Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ wa Januari, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yahithũririe ciringi mirioni 171 cia kĩgĩna kĩa NHIF nĩcio ciaungumanirio nĩ mathibitarĩ matiganĩte. Mathibitarĩ 27 harĩ 67 arimũ manyitĩkanire na mahĩtia thutha wa gũthuthurio. Mamwe ma mathibitarĩ marĩa magwetirwo arĩ thibitarĩ wa Beirut ũkĩrĩkana gũkorwo waungumanirie ciringi mirioni 16,307 hamwe na thibitarĩ wa Amal uria urerikana waungumanirie ciringi mirioni 11,63. Looking at the above, our conclusion, Chair, for that provider, Beirut Pharmacy and Medical Center, our conclusion is that they engaged in fraudulent practices by altering and falsifying information in collusion with members and defrauded the fund benefits to the tune of 16.3 million. Omothi kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri ĩkĩgĩa na gĩikaro na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa NHIF na arũgamĩrĩri kanjũ-inĩ ya arigitani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF agĩtindĩkĩrĩrio kona-inĩ nĩguo aumbũre maabitha arĩa mahĩtũkirie marĩhi kũrĩ mathibitarĩ maya. Detected that these are operations which cannot be substantiated, which cannot be which look suspicious. Why would you go ahead and pay? You have a quality assurance team that should know what actually was done. They were just intrigued that this operation, just looking at it, somebody stayed for 3 days. Obviously, it can't happen. Honorable Chair, what the ministry is doing is just lying to us on our faces. And I don't think anything changed, so to speak, Chair. I know it's very unfair, Chair, to appear before members and say that we are not sure about this and about who approved what. Imwe cia njĩra iria mathibitarĩ maya makorirwo makĩiya mbeca ici ciarĩ ũhũthĩri wa accounts ya NHIF iria ene matakoretwo makĩhũthĩra kũhenania gũtabania motungata ma surgery a memba a ene kandi cia NHIF matekũmenya gũkĩria motungata marĩa mabatie kũheanwo o mũthenya gatagatĩ ka mangĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩkinyĩrĩria ũnyitanĩro wa mathibitarĩ maya na maabitha rũhonge-inĩ rwa NHIF ngukumio-inĩ ĩno. That when the facilities steal from NHIF and they are caught and they are sanctioned to pay back, the payments are deducted from future claims. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha augĩte nginyanagia na rĩu ndarĩ aramũkĩra riboti nginyanĩru ĩgĩkuruhania arĩa manyitanĩire ungumani-inĩ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF akĩranĩra gũgatemania riboti ĩno kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. There's a problem. Yeah. So this is the time for people just to take responsibility for their actions. Are waiting for some confirmation from investigating agencies so that we can add to that and share a report. Yes, so both internally and externally, within a week, we should be able to share a report. Kũringana na Nakumicha, thirikari ĩrabanga kwambĩrĩria kwandĩkithia mũingĩ mũtaratara-inĩ wa SHIF kuma tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatatũ, akĩhinyĩrĩria ngukumio ĩno nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa bata wa kweherio kwa mũbango wa NHIF ũrĩa ugĩte ũkoretwo na mĩtaratara ĩthararĩte ikĩro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.